riu rira twana tutu twaku tutanaria keki tukuhe kiheo giki tondu ni tukwendete Ngai ni agukurathima kairitu. Nilikununulia hii juu hiyo nyingine imeharibika. Mariguo akuguriire no tondu yo ngine rathukire na arona eterera ogure ni uguikara muno na madure tiguo. Wow. This came all the way from Georgia. No nayo ri ino ri ithu ni tukurugamagerera muthuri wa Joyce na ukamufea haha ithu mucio waku turugamereire biu abocokie na muthuri wa Joyce ari okuria America kundu gwitagwo Georgia na ni agutumite 250 $250. Muthuri wako akuheaga ki ndukanjokerie mitambo-ini riu ri wandu back tuge Ngai wa moyo akurathime ni tukwendete muno my brother ana muthuri wa kirathimo riu gaka ni gukunyita handu-ini ha muthuri coka ni tukumunengera haya mwanake nake ni uyu sorry nawe haya aboto nyitire tiga kurira kwera kayo muthuri nake ni aikwendai riu ino ni ndu at my age. These are very rare flowers and very expensive. They're from Australia. Australia. Manake. Okay. Aigua. Anake wa Joyce aigua twagweta Georgia. Amenya ati nigetha tukunike. No ugire ati nake akugirite mahua Australia. Anake hatikire na thina. Atire na thina. Riu ri enda twikio ukamambo. Eko mambo. Mwanake uyu murata wakwa. Ono njui mwako uyu no nginya mwathani eke undu itiguo i. Arafu na inyua iritu mungiona mambo na ikarire muno na ndaramuria ona inyua mutimurie. Etwale kwao aregere kuo. Arafu na mambo umenya ni financially stable. Mambo niwe mwene duka iria cietagwo Mambo Sawa Electronics kuria Nyeri na ni duka nene muno wholesale cietagwo Mambo Sawa Electronics. Riu menye haha na muiritu ugutuika mwene duka rurioha Mambo Sawa Electronics kuria Nyeri Mukurwe-ini Thagana na kuria Shaka. Mwanake uyu atanamba gwetha maundu ma guku thi ta ithui ambire gwetha utonga ta muhurira iruhiru wega. Riu agikona we hau na we muiritu no koretwo ugietha utonga no mumingo twende ibungo igire turie keki ririda o hanini uka Kamau na director wa mabe makiruta idole mu ni akohe chonji Kamau witu kwira Eda oka Christine netene tende iraketi uguo dahido mwana witu Joyce cudhiriria Kamau Joyce cudhiriria Kamau gwiraga urata waku na Kamau urugite wa Kamau na muvia girie genegi nwendereda umenye girie genegi giri 6 kuma gwe Kamau warire tumuhurire rwiro wega ndikwiraga
Chairman. Uka chairman. Nasiga na papa. Shiriki giri. Kayu itoro koradi mamuno. Ukale leader. Mambo sawa electronics. Bole hebesha kahida winete. Nitagerera Joyce niwe ni murata wako. Shigana. Tarhena beo. Gwira mabone anyedete. 0722 219 219 069 neguo 0722 219 069 Moyo no korono ikomi mundu ni magegania kena dena kayaro koradima tata uka my brother uka tareke ide mwitire igogona rire muthenya wa Sunday nituweka ndimwitire tareke ide mwire undu umwe abai muthikiriria hanini Jose thikiriria mwire tu witu Christine ogwetwo charity waru ino rimwe andu aria makoragwo na kiheo ya kujituma ati ndangĩikara thĩ erorere gũgĩthũka nĩ ma mistake nagwo ani ngwenda kwenderia nginya andu aria maratwirorera online njiguaga andu makiuga waru ino na bagabaga ti bagabaga waru ino bata wake munene ukoragwo arugame ithenya-ini igongona ritigathuke inyi ni mukenagio ni waru ino ako ni mukenagio niwe oyai moko na iguru muge arathimo ugai arathimo ringi ona ria gatatu ugai arathimo mwana uyu witu ni muima ni akoretwo akigerera ihinda iritu muno and for those few aria moi history ya waru ino ni moi ati ni mundu uria urabatara kunyitirirwo ni ithui na nikio njiraga mundu utanaruma mundu utanamuona utokiuga ati etuaga ni waga ukamba ukamwita kamucemani ukana ukamuhurira thimu ukamwira tahe rugano rwaku hanini nigetha ngomenye waru ino ni umwe wa andu aria magereire ihinda iritu muno but I thank God tondu ona hindi wagereire ihinda iritu uguo mundu uyu wa Ngai ndagaga gitumi gia gu smile nginya magongona-ini maitu na nikio muthenya wa Sunday tunyitanite ithuothe tukauga ni tugathie kunyitirira waru ino haria Blue Springs na githe mutigoka ciana cia Ngai ndamuthaitha tu ndamuthaitha na turaugirio tondu wega ndimere apostle twari kigongona riri ria waru ino ria Sunday